Nicholas Omondi, Kamwana ka ukuru wa miaka 11 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa thukuru wa muthingi wa Kariobangi South, arerutĩire muoyo kwao mucii na njĩra ya kwĩita. Kurerikana na arĩa mariganĩtie maugĩte ithe arakoragwo akĩmũtũngia mbara mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa monete nĩguo aracũngĩrĩirie kamwana gaka kwĩruta muoyo nĩ marũrũ ma kũhũrwo hatarĩ gĩtũmi. Shida iko, hata ukiangalia ile gate, hiyo gate ilivunjwa akipigwa. Huyu mtoto akipigwa. Ile gate ilivunjwa mtoto akipigwa, na kuna siku alipoteza 200 usiku. Akaniita, nikilikuwa napita tu pale kwa barabara. Akaniita akaniambia kuja kama uko na 200 nisaidie na 200 nipelekee dadi yangu juu ataniua, na alikuwa amenituma. Agicaka ya gĩkuũ kĩa mũrũwe nyina wa Omondi nĩugĩte aramũkĩrire riboti kuma kũrĩ arĩa mariganĩtie makĩmũmenyithia gĩko gĩkĩ arĩ wĩra-inĩ kũrĩa aratumire thabarĩ ya narua gũka gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. Kufika nikapata kama mtoto amejianga hapo na mlango imerudishwa, na nikapata caretaker na huyu jirani yangu kama wakapo kwa balcony. Na asubuhi nikitoka niliwacha tu kama wanalala. Na chakula yenye alikuwa nakula zilikuwa hapo kwa kiti na nguo zake. Jampa yenye alikuwa amevaa. So siwezi jua ni nini ilihappen tena. Mwĩrĩ wa Omondi nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi, na maabitha a borithi makĩambĩrĩria gwĩka ũthuthuria wa kinyi wĩgĩmainie na gĩkuũ kĩu, kuona Omondi ndaratigĩte marũa o mothe ma kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie we kwĩruta muoyo.